Ombe kiruru kiria kiranyuirwo ni atwarithia a nduthi kimera-ini giki bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kimarikĩtie haceke ha kuoneka tarĩo kĩambĩrĩria kĩa mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ mũtino nĩ atĩ mũingĩ ndũhotete gũcora mũkururo wa kwamũrania atwarithia arĩa ega na arĩa mathũkĩtie rũhonge rũrũ. Kimera tũrĩkia wĩhũge kĩrĩa kĩrehetwo nĩ guoya wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgiritanĩtio na nduthi kiratũma mũndũ ehũgĩre o rĩrĩa aigua mũrurumo wa nduthi uma na kĩbeti kana thimũ yake akamĩrumia amu nĩ kũremete kwamũrania atwarithia arĩa ehokeku na tũrĩa nĩme. In fact ona hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka kwĩna some of the suspects within us, ithuĩ tũheanaga andũ aya tondũ nĩ tũkoragwo tũmoĩ, na hĩndĩ ciothe ũngĩmenya mũndũ maũndũ marĩa ekaga ti mega ndũngĩtĩkĩra kũmũhitha tondu mundu uyu ona in one way or another ni ari gucokerera nawe kana na nduthi urathie nayo agutunye. Uguo ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tũngĩmenya twĩna suspect among us, ithuĩ enyewe ni tũkũmenyora either mundu uyu tumwarĩrie tumwĩre acenjie kana tũmũingate sako-inĩ itũ kana koti uguo tumuheane kũrĩ authority. Ni turoraga tũngĩona nduthi ng'eni tukamba kwĩyũria nduthi ũyũ yumĩte kũ, na tũngĩgũthimĩra tondũ mũici nĩ arĩ tactica agathiũrũrũka handũ maita ta matatũ akĩenda gwĩka kaũndũ, ithuĩ immediately nĩ tũrespondaga kũrora mũndũ ũcio arenda atĩa, na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũgĩteithĩrĩria wĩkinaĩ kũhuka gũkũ Thika. Rĩera rĩrĩ rĩa kũhĩtwo kuma mwena na mwena nĩ rĩkĩrĩte kĩeha atwarithia na gũtũma mararako nĩ gũtuĩka atĩ nĩ makuithĩtio mũrigo nĩ anini arĩa matuĩte itua rĩa kũmathũkĩria rĩtwa. Mambe mathondeke away rider wothe nĩ aramenyeka rider ũyũ nĩ genuine na meke partnership na thirikari nĩgetha makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ irima rĩna rĩkoragwo na andũ fulani na mekĩre codes ta icio ekĩrire gũkũ Thika iria iteithĩrĩirie kũhukia wĩkinaĩ ũrĩa ũrahũthĩkaga wa nduthi ũgacoka to 2%. Ĩyo nĩ kuga nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno kuhakikisha atĩ mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra nduthi either nĩ ndereba kana nĩ mũkuo othe nĩ magĩa equal right and equal justice. Na nĩ kũrarĩ na kaũndũ gatararĩ kega kahinda keho, no rĩu nĩ tũcokanĩrĩirie tũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo kodi thĩinĩ wa nduthi ici citũ, na nĩ citũreheire maũndũ mega mũno tondũ security itũ nĩ njega. Thaa ici ona gũkua customer wa mbere aramba kũrora kana kibikibi yaku ĩna kodi, na nĩ tũrakena nĩ ũndũ ũcio tondũ kodi ĩyo nĩ ĩratũma nginya mũndũ ũrĩa wĩ hanene agatuĩka wa gwĩtĩkia nyamũ icio. Mũrigo ũrĩa ũigĩrĩirwo ciande-inĩ cia jeshi ya nduthi nĩ honge cia ũgitĩri wa kumbũrania arĩa mangĩkorwo mehithanĩtie thĩinĩ wa rũhonge rũrũ ũtũmĩte marigwo nĩ hakwanjia na kũinĩkĩrĩria. Ĩndĩ marauga nĩ meharĩirie kwenjera na ũriku na kumbũrania waganu ũyũ, na arĩa matarĩ metĩkĩra kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yaharĩirwo thitĩnji-inĩ cia nduthi matigũcũgio rĩngĩ. Ukipata moja inashikwa ndio huyu unasema huyu unapiga duru. Mnachukua nini wote matime wapi? Polisi. Tuko pamoja. So tusikubali watu wakuja hapa kutupakapaka matope. Let us be our tuchukue security ikiwa sisi. Security starts from you. No ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ nĩ maracemania na mũndũ rĩu mũndũ mwanake ta ũyũ ũguo na nduthi hagoka akahũrwo rithathi rĩ with no evidence gũtarĩ mũndũ complainete nĩ aiywo gũtirĩ na kĩndũ mamũkora matina kĩmũcinyita na mũcinga matina mũnyitina na tools yothe kana ini machine kana kaukanya mũgothe kangĩha mũndũ nĩ tondũ atĩ nĩ marecirĩria hihi mũndũ ũcio no anga nĩ mũici. Maũndũ macio ma gwĩcirĩria nĩ morani na mbeũ njĩthĩ. Atwarithia marenda thirikari mateithĩrĩrie gũkinyanĩria gĩbarũa gĩkĩ kĩrĩa kĩigĩrĩirwo ciande-inĩ ciao nĩ mũnene wa borithi Japhet Koome kwamũrania ngano na thawani gatagatĩ-inĩ kao mũira thirikari ĩhiũrĩtie mũcarica. Niĩ no njĩre Inspector General ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ wega oe ikinya rĩa mbere ambe agĩe mũcemanio na atongoria a nduthi arĩa genuine tondũ kwĩ atongoria matakoragwo genuine. Mũndũ ũkũhota kwaria the heart of these people nĩgetha akorwo rĩrĩ nĩ akũrĩmĩra tũgĩe partnership njega ya kuga atĩrĩ tũngĩkwĩra mũndũ ũyũ nĩ mwĩkinaĩ nĩ ekũnyitwo na niĩ ndigũkorwo ndĩhũthĩrĩtwo kana ni exposetwo kũrĩ andũ acio na ni ndikone ũru. Thika ndio inaongoza kwa mambo ya bodaboda management.
tumefanya mikakati yote inawezekana, have gone digital na tunahakikisha kwamba kila stage iko na chairman ambao anawajibika kwetu sisi wenyewe. So tukipata pale ambao pikipiki hatujui ni wapi, ndio na tuwarati hata watuambia hii pikipiki si yetu na tunashuku iko na shinda, na tunaweza kuchukua hiyo nafasi na kumalizana na kuweza kushika na kupeleka kotini. Honge cia ugitiri irauga kambuni iria ikomborithagia nduthi nĩ iracangira gwakĩrĩria gwa ciĩko ici kuonana thutha wa nduthi nyingĩ kũnyitwo gũkinyĩra ekwĩro kĩrakorwo kĩrĩ kĩbarũa kĩritũ. Hiyo usalama sio yangu peke yangu, hata wao inatakikana watusaidie na hiyo, na wanjue ya kwamba hakuna wakati pikipiki itarudishiwa hao wenye walikondesha bila kutuletea ni nani mwenye alihusika kufanya kile kitendo kilisababisha hiyo pikipiki. Ihoya rĩa jeshi ĩno ya nduthi nĩ rĩmwe kũria arĩa matungatagĩra matikaya gũte mwĩhoko ona kana kũmokĩrĩra amuti atwarithia othe oru, no nduthi irahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ arĩa aganu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.